Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, mbara ya kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi nĩ ĩkĩrĩirwo mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anyui aingĩ kwĩhithĩra na kwaga kũnyua njohi ici, no mũtino nĩ atĩ, anyui aya mehereire ũnyui wa njohi na kũingĩrĩra kũhũthĩra ndawa ingĩ. Anake nĩ manjitigĩte kũnyua njohi mũno, makorĩra ndawa-inĩ ici ingĩ, tondũ nĩ njohi nĩ ũgũtũgũga, njohi nĩ ĩkũnunga, rĩu maranyua ndawa cia mathare, makanyua bangi na magetukania na drugs ingĩ, nĩ ũgũkora bangi ĩrekĩrwo nginya heroin, nĩ ũrakora mĩraa, nĩ ũrakora ũhoro wa kubera. Aciari nĩo makomeirwo nĩ mũrigo mũnene wa kũmenyerera na kũrigita arĩa magũĩte mũtego-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa ici, nĩamu aingĩ nĩ arĩa maramenyeka ndagĩka-inĩ cia mũico. Mũciari ũtarĩ na income nĩ harakorwo he haritũ mũno, tondũ ona tiga nĩ ta treatment ta ĩno ya handi, icio ingĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa mũndũ augaga. Mĩbango ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ya kũrũa na njohi ĩkĩmenererio, nĩamu kwahoteka nĩyo ĩracũngĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa ici. Mbeca iria angĩhũthĩrire gũtũgũtithia kana gũtinda makĩhata kũu barabara, tondũ megũcoka moe mbeca icio mathiĩ o kũu magũre ndawa icio na magũre njohi icio manyue. Thengia ya marĩhi ma kũramata arĩu aya gũkorwo marĩ igũrũ, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari nĩguo kandi ya NHIF ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra marĩhi mĩciĩ-inĩ ya kũramata na kũrũmbũyania na ya arĩa marenda gũtigana na ndawa ici. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩnyitithĩtie thing'a mbara gatagatĩ ka njohi cia kũrebia na ũhũthĩri mũru wa ndawa, ayuthi aingĩ nĩ arĩa rĩu nao mahũrĩte thirikari cenga na kwanjia kũhũthĩra ndawa iria no nginyagia ikorwo ikĩheanwo nĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa chemist, no ndawa ici nĩ ikoretwo imathũkĩire hanene makĩria, ũndũ ũrĩa nĩ ũritũ mũno gũciruta mĩĩrĩ yao, na koguo aingĩ ao nĩ arĩa marigĩrĩirie gũthiĩ mĩciĩ-inĩ ya kũrigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.